Thengi muno gathoni wa Njihia na Harun Njoroge wa Maina ni ndamwamukiraga ndi uku tauni ya Nyahururu na no turakirumira ndereti iri ragithi na mbere igi utonga wa bururi uri ukoretwo hana ageni ni turakigwa aria tukiri na studio no turakigwa aria marakiuga naguo mwena uyu ndina muikariri gite wa ngari cia ukui wa muingi cia 4NT etagwo Wilfred Kimotho na ni mundu uhirire maundu-ini maingi mokuria ma biacara na hihi no agitutaririe maundu maria makoretwo makiona ta huria biacara ri hihi ni maraigua ni marona utonga wa bũrũri toragacira kana torakihauka na ndikwenda gukiruta ciugo ciake kanuai ndukege tukinyitanire nake tutaririe hihi maundu makoretwo mahana atia ngunyitio geni guku kwa Inooro TV tabarire-ini ni uge waku hihi no ambire na marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wilfred Kimotho na ni muikariri giti wa kiama kia 4NT. 4NT turutaga wĩra wa gũkua andũ tukimatwara kuma Nyahururu guthie Nyeri guthie Nairobi guthie Eldoret guthie Meru na bũrũri wothe guti andũ tutathiaga na niguo wĩra muno turutaga ni turutite wĩra kiama gĩkĩ twambire 1992 na ni tukurite kuma hĩndĩ ĩyo no rĩu haya tuthiete tukinyite ni turona na turathio tugithuaga hanini tugiukiraga tugiukiraga no rĩu ni tuthuite biũ rĩu na turathua ni undu wa biacara kuiana ni irathi kigwaga andũ rĩu mithiĩre ya andũ tondũ ithuĩ wĩra witũ ni turnover tutarana turnover twakua andũ tukamarĩhia kĩrĩa gĩtiga kinini twekĩra maguta tũgagĩtuteithia iyo nĩyo biacara ya turutaga no rĩu haya tukinyite mithiĩre nayo nĩ kunderete muno ya andũ matirathiĩ bwana Mwangi rĩu ndiũĩ nĩ bũrũri ũhianire andũ matirĩ na mbia na ona ya maroka wa mwira mbeca mututingiongerera ungitara cithite kuma haha guthie na ikuru turihitie ciringi 50 for the last 3 years na hi mukirora haria muriri ni maundu mangi mari kumungenda makoma kimurika especially kahinda tagaka kwina ndereti ya kigina kana ya finance bill tariu kwina ndereti ya kigina no turie thirikari to provide na kurora atino ni service twaheana na ni thururaga economy ya bururi uyu kuo tugere kunyihanyihirio magoti ko magoti no tunyihanyihirio no tutiara tuheo mbeca cia andu marauga ni iraheanwo ati group igetwa kaheo mbia ithu tutikwenda mbia cia kuheo no ko thirikari no igerie gwikathi na stakeholders tugerie tuone ati ni haturahihinyo mwena wa maguta ni turia hihinye mwena wa thibea turia hihinye mwena wa tairi turia hihinye mwena wa insurances turia hihinye wala insurances ciroka ikarogota mbia igatuitiga andu itu ni mohirwo tondu mundu aroka karogota mbia acoka gathie akagukurira claims ici kuko magoti maya no mathi manyihanyihite na maundu maria overheads ici matatu-ini cikono cinyihanyihe gucia iro no tukwende kwagira muno no tuthiathie makinya maigana ona tucoke haya turakiri tondu ni guitika turaitika ongerera graph kwa tureta ndu no guitika maraitika Thengi muno ngoha tukinya hau ni undu wa mahinda kuringana na uguo wakigwa kuma kuri muikariri wa kiama kia ngari cia ukui wa muingi nikio 4NT ni ati thogora wa ngari ona murutire wa wira no muritu na otorio ikio igikagia ringi maundu maya magagitwarirwo na mundu uri ungi wa kawaida na ngoha tukinya hau ni undu wa mahinda handu-ini ha tabara ya uge waku kuma ku tauni ya Nyahururu guku ni county-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi.